Ni wacienda muno ri ni tumaga kugie like you're worshiping the money. Good. Hau ni ho gwendaga. You're worshiping the money. Koguo mbeca ti njũru no nginya twambe twĩtĩkanĩrie Mr. John, mbeca ti njega na nicio turetha na nicio twethaga ni njega na hau wahutia ha Biblia wendi wacio muno wendi muno igatuĩka atĩ nicio iragutongoria na nicio iragucontrol tondu ũngĩthii ũguo ri then gũtirĩ ũndũ ũtangĩka nĩguo one mbeca nginya kũragana. That is true. Twambĩrĩrie harĩ itugĩ cia mũciĩ. Tũrĩ athuri nĩo itugĩ cia mũciĩ na nĩo mahanaga ta matigĩrwo mĩciĩ itũ makorwo makĩmĩtungatĩra kana ũgĩtungatĩra famĩlĩ yanyu. Twende kũmenya habatie gũthiĩ atĩa rĩrĩa hana kinya ici nĩ mbeca mũturi na mũtumia nĩ araruta wĩra. Twende kũmenya part ya mũthuri. Thank you. Ũndũ wĩgiĩ mbeca na indo iria ingĩ ciothe Ngai ekũheana mũciĩ ũcio rĩ, mũthuri nĩwe mũtongoria, nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩtongoria. Na gĩthũngũ tugaga nĩ steward, toti ciake nĩ kĩrathimo kuma kwĩ Ngai. Koguo aheo rĩ, agĩtongoria maũndũ marĩa mangĩ mothe ma mĩciĩ rĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩtongoria nginya maũndũ ma mbeca. Na mũtongoria ndatongoragia wiki. Ona ũngĩthiĩ nginya makambuni-inĩ kana nginya kanitha-inĩ, mũndũ nĩ akoragwo atĩ niĩ ndĩ harĩa igũrũ nĩ niĩ mũnene, no ti maũndũ mothe njĩkaga ndĩ wiki. Nĩ hakoragwo na mĩcemanio, tũgaikara na mũtumia, tũkaria ciĩgiĩ mbeca, tũkabanga, na ĩkorwo hena mwana rĩ, tondũ hau nĩho twĩtagĩria, tũkaga kũ-involve ciana ũndũ wĩgiĩ mbeca. No rĩ mũrĩthiĩ nake supermarket etie kĩndũ ũtekũbangĩire ũmũgũrĩre. Wanyita rĩu koguo nĩ wagĩrĩirwo nĩ nginya kũ-involve mwana ũyũ mũkĩbanga mbeca. No mũthuri nĩwe maũndũ mothe nĩ mũthuri, kwahĩtana nĩ mũthuri. Nĩguo. Yes. Dr. Pesh. Yes. Ati atumia maugaga mbeca ciakwa nĩ ciakwa. No cia Mr. John nĩ citũ. How true is that? How reke njuge atĩrĩrĩ, nĩ nyonaga rĩmwe arĩ roho wa kwĩyenda. Nĩ nyonaga mũno arĩ roho wa kwĩyenda tondũ mbeca ciaku nĩ ciaku, tũtirarega tondũ nĩ wathũkũmĩte. No ũririkane atĩrĩrĩ, nĩ mũciĩ mũrathondeka, nĩ future yanyu mũrathondeka. Koguo atĩrĩrĩ, mbeca nĩ ibatiĩ kũgĩa na waragania, nĩ ibatiĩ kũgĩa na ũtheri tondũ for one kĩndũ kĩrĩa kĩngĩtũma andũ mahĩtanie gũtirĩ ndaimono njũru ta ndaimono ya mbeca. Nĩyo yanacũngĩrĩria andũ makorwo magĩtigana nĩ tondũ wa kĩndũ kĩmwe, mbeca nĩ rĩ roho wa ũhinga mũno, ũkeigĩra na ũkahenania. Koguo rĩrĩa mũtumia ũyũ auga mbeca ciake nĩ ciake rĩ, arenda gũtuĩka entitled na mbeca ciake na akona we nĩwe. No nĩ atĩrĩrĩ, mũtumia hingo ciothe nĩ mũramati. Koguo rĩrĩa twĩna mbeca tondũ nĩ mũciĩ tũraka na twĩna future na nĩ kũrĩ maũndũ tũrarora, o toguo Mr. John auga nĩ atĩrĩrĩ, mbeca nĩ ibatiĩ gũkorwo na waragania mũingĩ mũno na ũtheri mũingĩ mũno, nĩgetha mbeca ici rĩ ticio cigũtũtongoria, nĩ ithuĩ tũgũcitongoria. No rĩrĩa mũtumia atuĩka entitled na mbeca ciake, nĩ kũmũtongoria imũtongoragia, akaya kũgĩa na kiburi, akaya kũnyarara mũthuri wake, akaya kwĩyona nĩ ehotete we mwene, ũgakora mũciĩ ũcio nĩ kũgoragwa. Koguo kĩndũ kĩa mbere atĩrĩrĩ, ũramati wambagĩrĩria ha? Ũramati wambagĩrĩria rĩrĩa we kĩrĩa wĩ nakĩo na kĩrĩa ndĩ nakĩo, reke tũkĩarĩrĩrie nĩgetha tũthondeke mũciĩ witũ, na gũtirĩ mũciĩ ũngĩthondeka gũtarĩ na mbeca. So that is the initial capital. Koguo mũthuri ũyũ nĩ kwĩrutĩra erutĩire, onawe nĩ kwĩrutĩra werutĩire. Na gĩkorwo wĩ mũtumia ti gũthiĩ wathire kũgeria kĩhiko, nĩ watuĩte matua ma kĩhiko, ona nginya reke thĩinĩ wa mbeca ciaku na cia mũthuri waku, reke mbeca icio cihikanie, reke cihikanie. Nĩ ngwenda kuongerera hau tondũ nĩ hareha thĩna mĩciĩ mĩingĩ na gũkagĩa nginya gaũkanio. Andũ metĩkĩra maiguanĩra kũhikania rĩ, ibuku rĩa Ngai rĩtwĩraga matuĩkaga kĩndũ kĩmwe. Na mũthuri hau ũkũrĩti rĩa mbere atuĩka mũramati na mũtungati mwega, mũramati na mũtungati mwega, mũtumia nake nĩ amumaga thutha, makaruta wĩra hamwe. Rĩu maita maingĩ rĩ, gũthiaga atĩrĩrĩ, mũthuri agatuĩka either ti mũramati mwega kana nĩ arananga mbeca kana onako ti kwananga rĩ,
ndararaniria na mutumia akamenja mbeca kuria irahuthika koguo mutumia nake ri ageciririria mbeca ici iri gwi kundu iratwarwo na maita maingi mutumia eciragia uhoro wake na ciana ciake ti muthuri wake na ciana ciake riu koguo kwambiria kuoya tubeca twa kwigitira na kwiigira ni undu wake na ki na ciana ciake no uria kwagirirwo ni atiriri na mici mingi minini muno reke ngwire ni korogwo ehuana uguo ndagitari auga mbeca mukauga mbeca nicio ici gutiri mundu urehithaniria mukabanga budget hamwe tukugura kina giki tutihota kugura riu turigura hindi wengi tugwikona ginya cia gutwara kuri aciari in laws tondu hau ni andu mehithaga tubeca ugatwarira riu ni ngatwarira mami mutumia nake agatwarira nyina no ndiramenya ni cigana iratwarwo tondu ni ndirenda gwitu ithie nyingi gukira kwa mutumia nake ariona wenji no kuri ni arenda nyingi igiki kwe mutumia wake no gitungituika ni tukuramata hamwe ri Ngai niwe waheanire na njuge atiriri tondu muhunjio nani hindi ira Ngai amure hamwe indo ciothe amuheaga hamwe ndirauga uria kwagirire ti uria kurekeka tondu andu aingi ni turahitia muno tareke tuthie example ya riri ya ciana mwana ri ni uria igua gutari na thina muci andu makiuga uyu no wakwa no uyu no wakwa mauga ciana citu tondu Ngai mwana uyu amuheire we mutumia ukiruta party yaku na nie muthuri ngiruta party yakwa tukigia mwana ucio ni witu mbeca iria kuria ndirathukuma ri ni party yakwa we nae kuria urathukuma ri akoni urathukuma ri na angi matiragithukuma marathukuma mucie kuramata mucie kurora mucie kuu ni kuguthukuma kwao koguo kuhuana uguo ri o mundu ni arathukuma o mundu ni arathukuma kuria araruma tukarehe kiondo-ini niguo ciothe riu cioka kiondo-ini ri turore tuone atiriri tugwikara maica mariku tugwikara nyumba ya 10,000 ni tukuhota ni ya 20,000 ni tukuhota no tithiage na kuu ngabangaga ati toni ni muthuri kana mutumia nake riu akanjiraga hihi ni urona ang'ania ri mareka na hau niho ngwenda tuingire ng'ania ucio ri no ukorona ni mugaire mugunda ni ithe no ukorona ni mutigirie kindu tariu ni ndi munini ri njuge uguo mwiroreri akiiguaga ri ndi ndatengananagia na rume arika riakwa no ngicoka ngimenya mundu murume mutwatura nake ri ari mugaire nginya mugunda na indo na kahua ni gukawe tiga ithe gukawe na ithe riu ni ndiratengananira mundu ni ta ngari gakari kanini gagitengerania na ngari nene thie speed yaku na maundu maku good he kaundu Mr John ahutiriria ga atumia gukorwo makihe athuri pressure kana vice versa no reke twariria haria hatumia rimwe mutumia ugakora ni arahe muthuri pressure muno aca ni ndirenda wigita wigie ndamenyerukirete mutwe iyo tongehuria tutingiangirigana wahota gutuma rundiro na haria indo ndi na mbeca nyingi anyway ugakora ni arenda tuthame estate no turaikara edwani nyina ngania ni araumire estate ru ngari no turatwa ni kurire muno yet muthuri ndari no hoti ucio kindu kiria gitumaga wone mundu akinya hauri ni the time waje gu compare mutorira waku na mutorira wa mundu ucio ungi na nguga ciugo ici guoko guku ri kwina ciara ithano no tiganaine no ciothe ciina marungo matatu na itiganaine uno guo mionere na miethere itaiganaine koguo riria mutimia mugi tondu mutimia mugi niwe wakaga mucii na moko make na mutimia kirimu akamomora na moko make ungetia kurora nyina wa wangiciari naki nyina wa wairimu ni aragurirwo ngari ni marari Dubai wajie gwiciria uri ugutwarwo Dubai handu ha gutwarwo Dubai ni kihiko gute na kihiko giki wona wagiteri tareke njuge kiugo giki atimia ingi makihe athuri ao pressure ri makoragwo makimahe pressure tondu for one ena kiria kiamurehire ararora material things ti wendo koguo ni akoragwo akimucompare na athuri angi mari na hau uguo otoguo twerwo mundu ucio uratengerania nake ri ndui kuria rutirio tonga wake ni andu anini muno
aria mangitie from zero magatuika billionaires no aingĩ ũkoraga nĩ ũtonga wa gũtigĩrwo kana nĩ ũtonga wa makorire o wĩra wao nĩ kũtheremia no andũ aingĩ a kwambanĩrĩria matonge matuĩke billionaires no nginya marie na mwario ũmwe ta nyoni ũrĩa itakararanagia na kiugo kĩmwe nĩ atĩrĩrĩ ngũkũ ya njambari niyo ĩkũgaga no tio yumaga tio yumaga kĩaga mbere nĩ ya gike yumaga kiroko so maundu mangĩ nĩ tũbatie kwĩruta na nature we mutimia tondu mutimia nĩ tũhetwo hinya wa kũhũrithia maita na nĩkĩo tũkoragwo na the womb ya gũciara na gũciarithia twaheo kanyũmba rĩ tũkamĩtua mũciĩ twaheo sperms tũgacitua mwana koguo kĩrĩa gĩothe kĩngĩra no hote kũ multiply no mũndũ multiplyaga one he mũndũ ucenjetie mwĩcirĩrie wake agatiga maundu makwao ndaka compare muthuri wake na baba wao uria atiritaga mamu wao kana uria mutimia wa brother yake kana wa sister yake uria maigitwo amenye gũkũ nĩ gwake na gũtirĩ yakagwo taya wakini koguo atimia aingĩ aria marahe athuri ao pressure they end up losing niki gũtirĩ muthuri wendete pressure na to muthuri gũtirĩ mũndũ wendete gitango gitarĩ na kiguni tondu for one pressure no wamuongerera muthuri waku ri ni value uramuongerera kana ni kumudrain uramudrain ufatii kuhe muthuri waku pressure mukimultiply not ukimudrain koguo ukoraga ingi ni kunyonya na kunyonya uhana sponge professor atiko okuhihinya no kugucia no kariganirwo atiriri ingirutwo na itiongererwo nĩ gũthira cithiraga rĩrĩa cigathira muthuri ũcio cigathira rĩ ũgeka atĩa hau niho ũrakora atĩrĩrĩ atimia aingĩ manjie gũ complain nĩ kĩhiko tondu wathire ni tondu wa material things ndwathire ni tondu wa wendo no ngithie wendete mundu ngai hari wendo akomandaga kirathimo koguo kirathimo kingiumaha agikorwo ni mukuiguaga na mbeca take to beturani etereri mbeca niki money is a spirit mbeca ni roho koguo roho uyu no wathe no mwathikire na munginegenanie nicio ni ire nyoni no kumbuka ciumbukaga riu mukatinda mukihurana mugakorwo na mathina maingi so ni mufatie ku command atmosphere yanyu wi mutimia wi muthuri nigetha kugie na multiplication na nikio rakora atiriri thina muingi uria ukoretwo ni atimia magikira pressure nake muthuri akakorwo akiuga atiriri na ninguthi gukibangira na hauja acibangira na hauja ciga kuigana nguga niki ni umbanite ari na waithira wa kurehe ari na njeri wa barabara ari nawo hau droka Mr John ukiambiririo ni ugire ni responsibility ya muthuri gubanga mucii nike twende gutaũkwo tumenya atiriri niki kiracungiriria athuri aingĩ wena responsibility ya kurihira mwana thukuru ugatura yes wena wira no mwana ndarihagirwo thukuru uria kwagiriira turagaingatagwo nyumba yanyu turagehingagwo ciana karatu ni gathiru na ndungigurira niki kiracungiriria athuri kuremwo gwika responsibilities yet aingĩ ao mena ũhoti Kajuge atiriri na ni ndi mutarani ndi mutarani wa ndaraga arume na ciũria icio nĩ cituranagia na ngwĩra ũhoro wa ma arume aingĩ rĩ matiũĩ na ũrĩa marerirwo marĩ anini rĩ matiarutirwo mũthuri nĩkĩ nĩ kũigua maiguaga mũndũ agoka no rĩu akinya kĩhiko-inĩ rĩ agakora ũrĩa eciragia kĩhiko-inĩ tiguo kũrĩ arume aingĩ nĩ ũndũ ũrĩa marerirwo rĩ ti aggressive ti andũ kũhũrana maũndũ matirĩ mĩtũkĩ rĩu koguo ũrĩa mekaga rĩ nĩ kũ-withdraw mũndũ akeheria wanyita tondũ nĩ arathũra gĩconoko athuri aingĩ mendaga kuona kĩũndũ kĩrĩa kĩnene gĩgĩkĩka kĩũndũ kĩnene no mũtumia rĩ oyaga gacunjĩ akonganĩrĩria na nĩkĩo magĩrĩirwo nĩ gũka hamwe makanyitana example ĩyo nĩ ta rĩrĩ mũthuri no age na ngũhe example ya mũndũ njũĩ magũrire broti
no agikara miaka atagwaka tondu ararora mbeca milioni 5 cia gwaka nyumba tondu ndarenda kwambiriria ikwame ambiririe gucamba oragio ni arume aria angi kai wa kwa kai wa harire ni igo yake ara protect ni igo yake ara protect mutumia nake ona oguo ri mutumia nake ucio akiri mugi athire agietha mbeca agithia agita rori muthanga rori na kagoto rori ayuka akimwira riu ni ngihitukiire na haria na ndakora una nona no ni he rori ndaita kagoto na ndaita muthanga na cia thimiti no nyone ciganona muthuri ucio ambiririe wira tondu ni arathura kuragio atiriri kai wagitire kagoto mbeca igithira nona riu igo ya muthuri riu maundu atari na pressure na muri muthuri athuri aingi ni kweheria meheragia to matire ndagicambo marecira hau ni ugicambukiri na nikiwonaga riu aingiri mekurira kirabu no mundu athi na kuria ri ndarathi kwaria kira kiramu challenge arathi gukenerera mubira makaria cia ingi no ndararia cia muici kana kuhoya utari to ndarenda athuri aringi nao mena akiri mone wendari na kindu riu arenda gwitua koguo ni tuthia kirathi gitari ho no tugakorwo na riri ni nguona koguo mwana oyo akiingatwo cukuru ri araingatwo cukuru no ndireciria atiriri ni gwetha no nguona mbeca no mahinda nao magakorwo mekire atia no marathie no ni kwaga again kubangira turia tunini ena tu tondu ringi no ukorwo atwarire mwana cukuru mbeca atangihota kurihaga ndari nacio no tondu ni arenda gwi compare kwiringanithia na athuri aria angiri kuria ciana ithomaga ri igiragwo na transport iri itithia maguru ri riu nake akatwara mwana kuu no mbeca icio ndari nacio ona ungimwira anyihie kana mathame nyumba kuria mari tondu maundu macio nimo maratukora ni kuri difference ya guthina gukorwo wi muthini na gukorwo nduri na mbeca githungu tuga being broke and being poor. What's the difference? Difference ni riri hindi no ndi broke ri ni mbeca itari ni guthira ciathira wakahinda kau no ndi na mwihoko ni ndiramenya ni nguona tariu aria andikeri ni maramenya kiumia giki wiki ino ri andu aingi ni maramenya riu ndi na mbeca no kiumia kiria kingi ni tugekate tukarigwo tondu ena wetereri na ena kihandu etereire no mundu muthini ri ndari na undu etereire koguo ucio ndari ni kibahati angiona wira agekuona wira agwika atia riu andu acio ri mibangire yao ya mbeca ni tofauti gathina kangi nako gakora maybe apostle kiratuma athuri mage gwika responsibilities ciao tondu nawe mutumia uri urariria muthuri uyu hakinya ni FDS ndakirihite no ciugo irio kuhuthira kumunyararithia riu nake agagikiuga to nginya ngike ni gwicira atumia ni maracungiriria atumia ni macontribute muno na ni ngucokera ugu na majikirie mahiga ngua njake nyumba ya ngorofa but let's swallow the bitter pill. One, ni atiriri kwaga umuthi tikuga ni ukaga rucio rucio ruri moko-ini ma Ngai tondu ni turi Ngai wikarite rucio no atimia ni tondu wa kwaga kindu gitagwo emotional intelligence ni twagaga wigiririki wa ciugo iria turauga na kiugo ni kiri hinya muno tondu kiugo no kimomore wira wa miaka mingi muno kiugo kimwe no githukie kihiko muruteire wira miaka mingi muno kiugo kimwe koguo riria mutimia ajia kuhe muthuri wake pressure amutindika amuhinyiriria muthuri wona ugu eheria ri ni kugiaga na that space kana vacuum koguo ni kugiaga na echo ni kugiaga na inegene riri no ritore kahinda kanene muno tondu gutire hindi muka reason in the same page na riria muka ku reason in the same page o ni kuga atiriri gutigokorwo na maendeleo marekeka maendeleo mambagiriria mambagiriria hakiri-ini cia mundu tondu kindu kiria gitumite na kindu kiria urakora mundu athinite twambaga guthina meciria the battlefield of your thinking of your mind andu mambaga guthina haha wona hahiguka
kuisha wewe muturire ukahiguka kihiko gikahiguka tondu wona mwiciririe waku wakorwo ureciria in a negative way gutire hindi muthuri akiuka na undu positive wamukire na riria waga kwamukira nikikieka ni a withdraw na ni urakora atiriri wi mutimia riria wakora ni watindika muthuri waku na watora ciana ciaku kwenda cithomere cukuru cia goro ukwenda maundu mothe maku ni maiguru riria mukagwa ri ni mwathondekete thiini wa foundation yanyu the landing space yanyu kugikahitana so ciugo ici weikiria muthuri ri ni kwina landing space muthuri uyu hari angigwa aca akugwako agucoka kuri andu ao no kuoneka ari muru ni hore igwa thimbo ria twinagirwo mutimia murogi mutimia wa mithaiga mithaiga to nginya uthii ukagire kanua ni muthaiga muru muno wa ciugo koguo ugakora ni wathukia your empire let me say this a little queen asportaga a little king na riria watu wa mutua the little king akoya the lordship so mukaka a Paris an empire na empire yakagwo ni wigiririki wa ciugo ciugo ni cia bata tondu ciugo ni cieonagira koguo utonga ni wiyethagira njira handu hothe hena wigiririki nginya wa ciugo. Thank you. Wow. Fata wa ciugo miriri wa Kameme TV ciandite wega thinashara na ndagika 24 tabete homo kioro hanini tuko tugicokereria wewe na kiuria twi haha Mr John Orodume na Dr Pesh me haha ni undu waku tutumire Facebook Kameme TV Kenya wa huwa karithi Facebook page kana namba ya WhatsApp hauthi rumira kiuria giaku nigukorwo ngikuriria no kwa ihinda ri tabete homuke. Kameme TV. Mwaka mweru uri haha na kanitha wa Born Again Church Ruai Bypass Shamata Stage ni maragwitira kesha ya ugoci ni utuku mugima wa kugoca tariki 23 Januari mwaka uyu kwambiriria thaa 4 cia utuku live Kameme TV ukatuthathaie na tugairwo mugate wa muoyo ni Reverend Maina wa OTC. Mirango ikahigurwo kuma thinashara cia hwaini. Theme ni Jeremiah emwe kamuharikainya mwaka wa kuhunduka kuri Ngai. Niogoka na family na arata aku. Ni kigoco kesha thiini wa Born Again Evangelism Church Ruai Bypass Stage ne Ashamata. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring in not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Urimi niguo munyiginyigi wa gukura gwa bururi wa Kenya ukinyita itemi rinene hari utonga waguo na korwo urimi wa kinyanirio na kio hatari kurora riua haha niho ciringi ikomete. Murori wa Kameme TV ino ni tafarira ya kayo ka murimi haria tuguthomithagia maingi megie urimi na uriithi na maundu matiganite ti mugunda waku na mahiu maku ni magukuhe gia kuria na gia kunywa na matigie kindu muhuko. Kayo ka murimi ni tafarira iri kugunaga we mwiroreri hari gukurehera njira itiganite cia urimi wa kimerera na urimi wa kiriu hari uria ungithondeka utonga kuma tiri-ini o gicunji giothe kia mugunda kiria ungikorwo nakio. Na twakinya guku kabutini check kofoni check atiri utagaja kana gitumi kingigiria gutaririe maingi megi urimi wa muthenya wa umuthi twarana nani.
Nyitanagira na Bataru wa Mwagiro muthenya wa gatatu thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaini akirika gugutariria maingi megiĩ ũrĩmi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kũrĩma tu nĩ kũrĩma gũkumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩ thengio mũreri wa Kameme TV tũthiĩte wega ta wega tũkĩaria ciĩgiĩ mbeca thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Na Mr. Kanyoni, nĩ ũrakora ningĩ mĩciĩ itũ nĩ kũgĩte mahuru maingĩ ma kũhũrana mbeca, na he kaũndũ kamwe ngenda tũkorwo tũkĩarĩrĩria kũrĩa mbeca itũ irathiĩ. Ũgakora athuri amwe kana nginya atumia nĩ matuĩkĩte addicts a betting na gĩkĩro kĩa igũrũ mũno. Karigu betting ĩno yaumire kũ? Nĩma akajugia atiriri ni wendi wa mbeca na ukoroku wa mbeca ora twambiriirie kwenda mbeca muno. Yes. Ugeciria atiriri weka betting ri ni ukuona mbeca ni gutonga. Betting na njire muthikiriria to ni andu ingi na rekirire TikTok na andu ingi uria manjirite uhoro wa betting na he mundu ranjirire nginya ni abetete sofa milioni 4 na ngiri magana 7. 4.2 no family yake ni athini matire kindu kubeti. Ekejuge atiriri betting ri utire mundu tokaga ni betting tondu mwene kambuni ya kubetiri ni biashara yake na nduri na ciaku. Riu koguo betting ri ni ta ndama uria iragwo aria manathaka ndama na ni maigua thikiri ni maramenya ri ria ruru ukaria ri ukaria no akuonire tene ukuria icio igiri athie nginya kingi ambirie gucoka gukuria na thutha. Riu thina muingi betting ni thukitie mici mingi muno, ciana ikaga nginya cukuru nginya irio ni undu wa betting. Na nginya indo cia muci ikambiri gituika ati ni iroka gutahwo na maita maingi cioka gutahwo ri nduki itiragitahwo indo cia family nginya ira mutumia agurite ciothe no ireka atia ciathie. Koguo andu ingi ni marathina ni undu wa betting na no njire mwithereri wambe wicirie keri uhoro wa betting. Betting ndigagutongia. Number 2 uhuthiri muru wa mbeca tondu rimwe mundu anyita mbeca ri aratengerera kugura kindu kiria aturaga eriririe no ndabangite mbeca ici ri ndagura kinari gutigwo na ki na igucoka ciike atia. Ririkana haria tugire atiriri mbeca ni cia mucii ni cia nyumba mubange hindi urathi kubetiri iyo ni gutuika selfish no ureciria we kwiyenda na mbeca icio ciora ri tondu mutirabeti na mutumia we ni urabeti we wiki. Betting ti wira no mwako korwo na wira hari urathukuma ati ona twora tutu twa muthiri rucio ndina handu njikite atia njetereire ngacokia na ucoke wiciria atiriri njo betete mbeca cigana na cigana ciurite ni biashara ndiraruta kana atia ndireka ndugu ate muci nundu wake wa betting tucokere hau ringi micii mingi na andu nginya kwiita niguo kuria andu meitite ni undu wa kwiita mbeca ciana igatuika depressed stress igakorwo andu ingi ru nginya ona marwarire mirimu ya meciria na matikiri nginya na dawa ni undu wa haria ha betting. Koguo mundu agithie kubeti akeyuria atiriri haha ri ni andu igana matonga ni undu wa betting na mbeca icio na ndage cia betting ri gukorwo huthirite mbeca cigana atia. Good. Wakaga kameko ka mutumia ni gathioro uguo na rugio rwa cabaci akara nginya athi akarite mutu riri na irae roga nginya irae arainoke ehariirie kuona news ukinya nyumba haria maigaga TV karigwo atiriri muci ingiriire kuna nyumba ni hinge kumbe ni betting. One will say this na nikorwo na riu atumia riu
marambiria kuramata na kuigira tuindo makambiria kuhitha tondu woka gutaho itu hamwe riu mambiria kuhitha ri ona muthuri ni arigwa atiriri kiria kirari kirathire ku ni kuhitha riu ahithite ni undu wa rucio ririkana njugire mutumia aroraga we na ciana ciake good. Dr. Pesh, tukwenda kwariria horo wigi atumia namba ya atumia ariokoraga metagwo housewives matirutaga wira koguo mutumia ucio tutikuga ni uru no twende kumenya wonere waku wa maundu we wira wake ni gwikara mucii arere ciana ciake gutire wira arutaga obere ni atiriri nigetha mundu atuike housewife kana mutumia atuike housewife no nginya gukorwo kwina communication no nginya gukorwo kwina communication gatagati gaku na muthuri tondu mundu umwe ndangituika njogu ciana ici ni cianyu na ciana ici ni iramubatara ngwambiriria haha ni wega gutuika housewife ni wira o ta wira uria ungi no wira uyu ni atiriri gikuyu giri atiriri mundu tathio ugeni no uthio ugeni na wage gucoka ni sawa muthuri angithi age gucoka ri kana thi acemani na road accident ri ugutuika housewife nginya hindi iriku na gitugi kiria kirakwehagerera ni giathira. I believe marriage ni gukorwo ni de pila nawe wi pila nigetha tuteithania tareke njeri horo wa housewife ithue especially the African girls gutire mundu utarufundithitio kuruta wira atia ona korwo tucieritwo ni mami umwe tumite ndemwe murerere ndukoragwo uri umwe uria first born arerirwo no uria second born arerirwo no uria last born arerirwo ni mirerere different muno muno no mumite thiini wa ndemwe no mani atiriri mutimia kana aciari aitu kana aciari aitu ri ni ukagira kiroko niguo agatuira ng'ombe agakama akendia iria agathie mugunda akarira githeri mugunda akainukia waru na ngo na agataha mai ucio ni housewife ni kuri maundu areka no housewife atha ici ri ni andikirwo mwiritu wa wira wifi arihirwo wifi na kiria kiothe kindakaragia na mwiroreri unjohere ukoraga mundu ucio hatire tofauti yake na njagathie giotariwa tondu aturaga eyaraganitie giteini wira wake negereria ni githii gituraga githiaga no kuria gitwaraga ndukona ugakinya handu mwiritu wa wira muthuri waku ngeremwo ni kumuriha it's a problem ona ugaga nginya ni arakoma nake wajagia bara ingi gutire mutimia especially with the economy area twina this era ufati gukirogwo uge we housewife you are ni urete ta ndege ya Malaysia tutiyo kuria tugakunyitira nigetha tugucoki niki muturiri uyu na economy ria twinayo ni rafatara guteithanio migunda iria a maitu a cucu maremaga ugakorwo kwina bothi nyingi ugakorwo kuri na irio nyingi athuri ao matanogaga kwari na mahiu naki ni athirire thaici ni gwetha turetha muthuri uyu ri athire etha ngiri ena ngiri 10 reke twirane uma wahudi kibunjira ngiri haha ngikinya tauni ya Kianda nginya na 15 garang'uri ingigura king no hindi yo acio meitaga housewife le ni mari aramati ni mateithanagia na athuri ao kuramata migunda thaici muraramata ki urakora watinda nyumba the whole day nyumba ni yakuriho guko kuria kurahe ni kumwe kungirengwo ni macini umuthiri kungikurutira ko andu ni macenjie the mentality ya gwiciria twajie gwiciria thiini wa generation ino turi that we must work hard nigetha tuhote ku provide kiria the basic needs tuhote gukinyaniria mabataro maitu gutari kuhinyaniria tareke twende kurora Mr. Kanyoni kiria kiratuma atumia amwe matuike housewife ukinyete hando athuri amwe ugakora mena esteem issues matirenda atumia ao marute wira wa mbere ni uratigira mutumia waku aume na hauja ndowe nuri muona ugeciriria mutumia kwa ni ari ubwo
customers icio ra deal nacio ni ndirenda athuri akari na athuri na kuguo guonja koguo gakora muthuri akiruta warning wendo karuta wira ikaraga ukurere ciana ndire kuhea kiria giothe urenda nima na niguthiaga uguo yes na muno ni insecurity yes ya muthuri ona mutumia tondu ni mureciraniria tondu haria mwambirio mwokire kuhikania ri maisha manyu ri mutiamenya ni magacenjia niguo na mutiehariria ati maisha manyu ni magacenjia ni magacenjia tondu Ngai ni akamurathima ni mukagea gikari kinene mukagea kinyumba kinene ni mugathakara gukira uria muthakarite tondu uria mwari muhunyukite na ku mugicemania ri ni mwageire tondu mukihaka tumaguta na ki riu mwina riri na gutiri na njire andu njire beroreri gutire mutumia utendagwo na gutire muthuri utendagwo niguo kwiriririo ni kwa no mwaka ukoro kwi no nginya what matters weriririo ri kana wathe kuonawe ri kana waticwo ri ogwika atia tondu uthaka wiho koguo hindi no ndiragiriria mutumia wakwa ati takaumagare ndagathie kiria ri kwa wira ndakarute wira ati niguo ndakonekane ri riu ndauga onekanage ni Oshimeni na houseboy na kanda iria ikihuraga mbica thie kana no ituraga thiku ici tondu cia thia kuhura ni mbica nginya bedroom no nie na njugaga mutumia yakwa turake mucii koguo athuri na ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩciria tukiuga atĩrĩrĩ oguo ndagĩtarĩ arauga ũmũthĩ ingĩtuĩka harĩa ndĩrakamaga nĩ hatinũka na athuri aingĩ nĩ marathiĩ ona kaigua mũndũ nĩ abutwo wĩra mutumia wakwa rĩ nĩ atĩ ndĩmũequipĩte tondũ njagĩrĩirwo niĩ ndĩ mũthuri kuongerera value ya mutumia wakwa akorwo twahikanire na ndathomete gakosi haha na haria no riu thina uragĩũka atĩrĩrĩ nĩ tũracindana mũno ndamuthomithia nake rĩ ningĩ rĩu nĩ atuĩka nĩ amera hĩa ndangĩgũthikĩrĩria tondũ nake rĩu nĩ atuĩka ikuo rĩu hau nĩho haraũkĩra thĩna no korwo andũ nĩ maikare thĩ marore mone atĩrĩrĩ ona ndagĩa mbeca ona ndaga mbeca tũrĩ o hamwe na reke ngwĩre ũndũ ũmwe andũ mangĩthĩna biũ kana ta rĩu tuge ta riu na gutigwithigwo ni njira kuheana example iyo yakwa inge kundu ta riu nduike ni guohwo thie njera reke ngwire mutumia wakwa no rirokaga o muthenya hwaini o muthenya kurathio arata mariuka manoge maikare ona ciana irikinyaga handu ciena maundu mao mutumia no guturekaga atia riu mutumia uyu ri ndiramurora atia both ways akoo ni muthuri ri nake muthuri ndiramurora atia ndige kuona mbeca ndimuramate ndimutungate anyongerere value na ndimuongerere value niguo riu giki twina kio ri kihote kuongerereka handu ha kwananga tondu mbeca nyingi micii andu marathina ta riu ni January na andu ni kwananga mananangire December kwananga mutumia arananga na njira ciake saluni athia cia goro thuku ici andu mathia nginya masaji tondu wagitinda hau ukomete uguo ndagitari arauga na gutiri uraruta ri ukwauturo mogo niki ni uguthi kumonjo riu ndakuria na no mbeca 3,000 ni ciathie na waga kuheo icio ri ni thina riu nditwagirwo kurora atiriri tuikara maisha-ini ri mbeca ici wo uraruta na kana ni ndiraruta ri irauma ha na hau irauma ri turacira matati ati rucio ri ni kongerereka twagirwo o muthenya ni kuongerera value tondu mbeca andu a mbeca matwiraga mbeca itiongererekaga ni value igiaga ni indo igiaga goro koguo mushahara mukiongerera mushahara ri urauga ni ndirongereirwo mushahara ugakena ni urongereirwo mushahara no mwisho wa mweri ukona ona mweri utaki 10 tari nginyu ri mbeca irio urongereirwo ni ithirire tondu indo ni ciragĩire goro riu koguo urongererwo mushahara tondu indo ni iragĩire goro maisha maku mari o haria no nginya inyuĩ ri mwicirie atiriri twatura ũũ ri tutura githiururi ni ate tugwika niguo tuhote kuongerera turuge haha turi hakinya ni responsibility thini wa nyumba ni raigwa family imwe cikaraga 50-50 no twende gukorwo tugitauko wega makiria twende kumenya is it okay ati muthuri arihaga bithi ni ngariha nyumba nake akarihira ciana school fees ungi nake akariha medical 50-50 is it okay ni kuga atiriri my money is your money
Okay. Mbeca ciakwa nĩ mbeca ciaku. Na tugire kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga maũndũ maya nĩ communication. Yes. One, nĩ tũrenda ku-invest. Nĩ tũrenda tũkorwo twĩna mũciĩ mwega. Atĩ niĩ ndingĩtua gwaka nyũmba ũmũthĩ kana mũthuri wakwa gĩaka nyũmba ũmũthĩ rĩ, nĩ ngũigua ona niĩ nĩ harĩ kĩndũ ndutĩte. Andũ acio mekaga 50-50 rĩ, nĩ gũkorwo makoraga makĩrora atĩrĩrĩ, nĩkĩ tũrenda gwĩka? Tũruta 50-50, nĩ tũrenda gũkorwo twĩna fund ya ciana, atĩ no tũkorwo tũkĩremwo nĩ kũrĩha cukuru, no nĩ kũrĩ kĩndũ twĩigĩire. Nĩ makoragwo na insurance, atĩ no tũrware nĩ meigĩire. Koguo nĩho magayanagia mbeca ici ciao, magaikara thĩ, makerana, wĩ wakwa na mbeca ciakwa, na nĩ ndĩ waku na mbeca ciakwa. Ideas cianyu ikahikania. Rĩrĩa ideas cianyu cia marĩrĩ, ndũngĩigua ũritũ wa 50-50, tondũ this is your empire, you are queen. Nĩ kũheo ũhetwo kanya. You occupy your space. Koguo mũthuri ũyũ ndarenda gũgũtigana thutha, nĩ gũkũ empower. Atĩ ũmũthĩ angĩthiĩ akuĩrĩ, ndũrĩ responsibility ngeni, gũtirĩ yani ndũgũthiĩ kwambĩrĩria gĩtira. Aca, you will be able to continue with life. Na ndũkaigua ta hagia mwanya wa gũtigwo. Tondũ already we prepared psychologically, mentally, socially, atĩ one nĩ akũequip. Na nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ, reke njuge ũguo, mũtimia wĩna mũthuri na mũtimia ũtarĩ mũthuri, mwĩcirĩrie ndũngĩhanana. Tondũ mũtimia ũtarĩ mũthuri, a single mother, nĩ ahotaga gwĩkua na mathĩna make, o ta ũrĩa ũkoraga nding'oing'o ĩkuaga na kĩmũbira kĩao ĩkeringia, you know, nĩ ahotaga gwĩkua. So mũthuri ũyũ arakwĩra 50-50 nĩkĩ? Ti gũkũhinyĩrĩria, arakũhinyĩrĩria tondũ nĩ arenda ũkorwo ũrĩ active, nginya mwĩcirĩrie na muonere wa maũndũ. Koguo no ũthiĩ wone kĩndũ na hau, nĩ tondũ nĩ mwĩhithĩire rĩ, ũmwĩre ithe wa ng'ani reke tũ withdraw harĩ indo iria citũ twĩigĩte, nĩgetha ona mwacoka mwĩrio mũthiĩ 50-50, mũtingĩigua ta mũrahinyĩrĩrĩka. Mr. Kanyoni, Dr. Pesh nĩari ũhoro wĩgiĩ 50-50, no nyende kũmenya woni waku, tondũ ningĩ hau no ho ũrakora atumia magĩa hĩa. Ũranjĩra atĩa na niĩ ũrĩhaga gĩthomo na ningĩ ngakĩgũra irio? Nĩkĩ ũranjĩra ithuothe tũrĩ arũme thĩinĩ wa nyũmba ĩno, nĩ wakora ndarenda kwĩrwo? Gũtiagĩrĩire ũguo, na kũu nĩ kũra. Yes. Na macio nĩ macindano. Yes. Ona haha tũraruta 50-50, ti kuga nĩ tũiganana. Yes. Mũthuri no mũthuri. No njugire o harĩa mbere, akorwo nĩ araramata wega, akorwo nĩ aratungata wega. Atĩ mũtumia akĩheana 50 yake rĩ, nĩ aramenya nĩ gũtungatwo wega, nĩ kũramata wega. Twatua tuĩka nĩ twagũra ngari kana twarathimwo rĩ, ngari ĩyo nĩ ya family. Wanyita? Rĩu ndaruta 50 nawe waruta 50 rĩ, nĩ kũiguanĩra atĩ ũũ nĩguo tũraka mũciĩ witũ. No mũciĩ mwega nĩ atĩrĩrĩ, tondũ nĩ twaruta 50, waruta 50 na ndaruta 50 rĩ, na 50 no rĩ, ti kuga atĩ ndaruta 3,000 na wakaruta 3,000, tondũ no korwo mũcara wakwa nĩ mũnene gũkĩra waku. Koguo 50-50 rĩ, maybe tũrauga 50 yaku na 50 yaku, no tũraiguanĩra atĩrĩrĩ, tũgwaka mũciĩ atĩa, mbeca ici tũgwĩka atĩa, mahũthĩro marĩa twĩnamo rĩ nĩ marĩkũ. Haya, ndona twina ndagika o inya tu, wona tũkũnyihanyihia na he maũndũ merĩ gwenda twarĩrie, koguo tũkũnyihia ndagĩka. Nĩ ũrakora ningĩ atumia amwe matuĩkire nĩo itugĩ cia mũciĩ. Mũthuri ndarutaga wĩra, we mũtumia nĩwe ngari ĩrĩa mũthuri atwara we nĩwe ũmũgũrĩire, nguo ciake nĩwe ũmũgũragĩra, ona ciana nowe ũroraga, mũthuri nake atũraga o mũng'etho. Well, that is ũndũ ũkoretwo wĩkuo mũno, na nĩ ngwĩra arũme gũtirĩ mũndũ wombirwo arĩ ciwawa. Chiwawa nĩ kanyamũ kagũikarĩra gaikaraga nyũmba, wĩra wako nĩ kũramata. So nĩ ũru mũno mũthuri ombagwo kana Ngai akĩmũmba amũmbire as a priest, mũthĩnjĩri o taguo twĩrirwo. Nĩ ũru mũno gũtagararagwo nĩ mũtimia waku agĩthiĩ wĩra agagũtiga wĩyaraganĩtie hau ta marigũ meru. Ndũĩ harĩ ũrĩgagatĩra. Nĩkĩ mũthenya ũmwe mũtimia ũyũ akahiũkĩrwo, we ũgekĩrĩrwo nguo karatathi, ũkainũka ta mwana wa ndigwa, ũratheca nja, ndĩrenda kũmenya harĩ ũgũthiĩ kũhũmũkĩra. Nĩ ũru mũno. Arũme nĩ makũbatara mamenye
ni mari mugambo na mugambo wa mundu murume ni kaba woni mutimia effort tondu atimia ni kuri atimia matahikaga ni kuri mahikaga ni tondu wakeria mona no ni kuri mutimia ukorago na fatana mucii na maramate kugo muthuri ni etikire o guturu gutwika muramati tiga gutwika atiriri wagurerwo ngari ni mutimia waku urikiaga kuhura na peniki ucio hura urikiaga guthambia nyumba niki urikiaga komodora maguru njikarite haria niki mugakiugaga ni twatwikire awango wa makeri but ni uria we discreditire ugikuwa na ningi gukuwa ugu gikwamukiria athuri ni matige na ndakwira ni ndaraga athuri ni tutige gukuagwo na ni tutige kirathi tutari nakio ndungikorwo na kirathi utari kindu nima koguo akorwo nduri wira ri nduri nguhe example imwe na ihenya muthuri twaruta wira nake nari munene ona ari munene wakwa agitigitha wira agitigithio tondu ciari iria cia kwa point ni wake kwa point ni uguo koguo ni karire mieri 10 atari wira riria athire interview handu ri mushara uria ahagwo ari munini mundu mwari hau amuthekereirie akimuria atiriri uroka kamushara kanini uroka kuya no urahagwo mabeca migano muthuri ucio ugire atiriri na twirute kuna hau augire we urarora mbeca iria ndiraheagwo ni na ndirarora kira ndina kio riu ndire kindu koguo ici ndiroka kugia ri ni nyingi tondu ndi zero we urarora haria ndirari athuri aingi turore hau utari kindu nduri turore haria turi good undu wa muthia makiria na ni horo wigie athuri gukorwo ni mangihia mbeca ni mangia na mbeca nyingi muno makiria na tukwambiriria haha niki kiratuma ningi muthuri ni mwaka ciana ni itharathomera thukuru mwega ore tubeca twaingira ukona niyo ya kahiki kangi ni iga muci ungi ni kwaga kwimenya na kwenda macindano arume turi acindani muno ucindana turi acindani no ngienda kumenya turi acindani rora tutwara ngari bara o mundu kuhituka uria ungi ndikahituka ni uria ungi wahituka hana ini ngari ngongerera yakwa tondu ni ndirenda kwionania igwe ria tukoragwo nayo ri ni kirathi gutara kwi muthuri uthiaga bana ndari kindu kana mbeca iria uma nacio ciuma cia school fees agathie kirabu tari January niguo ndakorio kai waharire riu koguo wahaica kirathi ri mwahaica kirathi inyuothe kuwa family yaku kirathi kiu wathi mwambate nao wonekaga ko nie nyonekaga ngoragwo Ruiru tujikaraga rutaga wira wa utarani kambuni yakwa yetagwo Safe Haven Nurtures ndaraga kihiko ndaraga athuri na they very passionate about the boy child kamwana tondu muthuri wa rucio niko kamwana kwa muthe andu makunyitaga atia andu manyitaga muno na thimu na da kwa thimu WhatsApp namba ciakwa ni 0722 79 57 54 0722 79 57 54 na ni ngoragwo TikTok na andu ingi ni manyitagira TikTok page yakwa yitagwo John Kanyoni na hau hena utarani muingi muno riu hau. Thank you so much Doc. Kaundu gaku ka mwisho no twire wonekaga ko kaundu gakwa ka mwisho gwenda kwira mundu atiriri gutire mundu waciarirwo muthini ithothe twaciarirwo turi atonga utonga o implementago ni meciria maku uria magukuaga na uria umakuaga nigetha mukinye gikiro kiu kingi koguo mbeca uci attractaga kuringana na mwiciriri waku na muonere waku ungiona rucio rwega ucoke command atmosphere uciite ni cigoka mucii mwega wambagiriria na mwiciririe waku koguo ni nyonekaga thiini no uhurire ngoragwo mwena wa Nairobi namba yakwa ya thimu ni 0724 56 81 18 0724 56 81 18 thiini wa Facebook no uthie page yetaga Pesh no ukore getagwo Dr. Peris Kerigo thiini wa TikTok ni ukongora geta Dr. Pesh ungihurira thimu njage kuoya nyandikira message nyandikira WhatsApp ni ngugucokeria na njugi atiriri mbeca aria mendaga gukorwo that ni waga kuiganira
na waga gukorwo ndurenda kuigana thiini wa kiria wina kio mental health yambagiriria hau. Thank you so much. Nitwakena Mr. John Rodome na ndagitari thengi ni gwitikira guka na kugayana ugi uria Ngai amuhete hamwe na ithwe muthii na mbere kuruta wira mwega wa gucokia micii itu hamwe. Asanti mwirari wa Kameme TV tuma na ihinda riega ni mwihoko wakwa ni wathoma o kaundo na ngagicoke ngatho ni kunjindorera ni njitagwo Wahu wa Karithi aria othe matigage atavari ino ni ya gukinyira my super producer Jemu Shai. Asante sana my director etagwo Jackso na timu iyo ĩngĩ yothe ni ngatho ngakwendithĩria tuko mwega wiyirite ni irathimo cia Ngai iroto njega tucemanie muthenya wa rũciũ Ngai enda. Asante. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV, twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ukagirira. Na nikio guku gwa Kameme TV turitirithanagia nawe kwagirithia muthenya waku. Nanie Mubi wa Chege. Njĩtagwo Kimani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kimani. Atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ĩno tũrakũrehe hakuhĩ na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku na gũkũrehera nyũmba o ũndũ ũmwe na mĩgũnda ya raithi ĩrĩa ũngĩgwatĩra ũhũthũ wĩta mũgũri kana mũigithia wa mbere. Oho nĩ tũkũnyitanĩra na mũtaaramu wa mbeca akũiyĩre thiri cia ũrĩa ũngĩkomberwo mbeca raithi. Thutha-inĩ tũingĩre kona ya ũgemu nĩguo ũheo motaro ma ũrĩa ũngĩbanga na gũthakaria nyũmba yaku hamwe na mangĩ maingĩ. Ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku. Nyitanĩra na ithuĩ kiumia gĩkĩ wona ciehanda thaa 2 cia ũtukũ, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore.